Mweri ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria waki wa barabara ya Mtwapa gũthiĩ Kilifi, rĩu kaunti ya Kilifi nĩyambĩrĩirie kwarahũka kĩwonjoria wararamia wa barabara ĩno ũgĩtanywo kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri wa Kenya na Tanzania. Na thutha wa ũkunderu wa mĩthiĩre na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwa mĩaka mĩingĩ, mũingĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ ũhĩmbĩirie waki wa kwararamia barabara ĩno, onjoria na aigithia makĩoneka kwarĩra mĩtaratara ya gwĩkindĩra kĩwonjoria kaunti-inĩ ĩno. Barabara itatuletea maendeleo zaidi kwa kuwa itakuwa rahisi kwa wanabiashara kama wadogo wadogo, wanaweza weka vibanda vyao na kuuzia watalii watakaokuwa wakipita kwa urahisi. Tukoretwo na thina tondu bara ĩno yarĩ nini mũno, rĩu nĩ tuonete waramĩria wayo, andũ nĩ mahotete gũka na gũkũ, rĩu mũrona ngari ikĩhetũka, andũ aingĩ mathiĩte na gũkũ Kilifi, magĩthiĩ Malindi, mokĩte holiday, tũgakena mũno nĩ ũndũ wa thirikari ũrĩa ĩkĩte. Kĩrĩa kĩratũma nginya Kilifi wone gĩkũra na ihenya ũguo, hagĩrwo nginya na university ĩrĩ haha, koguo mũndũ akĩigithia no aigithie nginya nĩ ũndũ wa gwaka nginya nyũmba cia gũikara. Barabara ĩno no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa waki wa barabara nene ya kuma Lamu gũthiĩ Bagamoyo bũrũri-inĩ wa Tanzania, aikari na aigithia makĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kũgacĩrithia ũthii mwena ũyũ, makĩorota kaunti ya Kilifi rĩu nĩ ĩrĩ na ũthiũ mwerũ maitho-inĩ ma onjoria na aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kukija investors wengi na mashamba yetu yako, mashamba yako kwa sasa hivi hata kama bei iko chini, lakini kwa sababu wakishaingia watu wengi, ukiwa na watu basi ardhi huwa inapanda kila wakati, ardhi hairudi nyuma. Kila siku kadri siku zinavyoenda inazidi kukomaa, so itaongezeka, tutapata bei nzuri. Hapo zamani tukiangalia database yetu wateja tulikuwa nao, lakini toka kukuwe na ile announcement kuwa barabara inapanuliwa, tumepata watu wengi wakikuja kama prospects. Na kuona kwa miaka mĩingĩ kaunti ya Kilifi ikoretwo ĩ kaunti ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo na ũthii wa na mbere wa gĩkĩro gĩa thĩ na ũkĩa mũkerũku, rĩu aikari nĩ morĩtio maracũrie maitho makĩwonjoria na wonjoria wa ũgendi kũhĩtũkĩra gwaka nyũmba cia kĩmũciĩ cia agendi na mĩkawa ya agendi. No plot ya Lamu nĩ ndĩku na nĩ ĩraruta wĩra thaa ici, koguo reci bara ĩno kũringana hana nĩ express highway kuma Lamu gũikũrũka nginya Bagamoyo Tanzania. Koguo is an expressway ũrĩa ũngiuma Lamu, indo nĩ ikuma Lamu ciume poti ciharũrũkĩte nginya Tanzania. Mũndũ wĩna mũrigo Tanzania nĩ akũhota kũrehe bara ĩno yothe. Rĩu ona mũndũ bara ĩno kwanjĩrĩria Bagamoyo gũthiĩ nginya Lamu, mũndũ ũkũhota gwaka mĩkawa, ake nyũmba cia gũikara, bara ĩno yothe gwĩciria nĩ njega nĩ ũndũ wa biacara. Barabara ĩno ĩrĩ na ũraihu wa makĩria ma kilomita 400 kuma taũni ya Malindi gũthiĩ Bagamoyo bũrũri-inĩ wa Tanzania, ĩgĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Kilifi, Mombatha na Kwale. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.